Ni muthafara wa President William RUTO uria wambiriirie thingiraini wa iregi. Kamanda wa mbiraru ciothe uria ni President agitongoria ngari iria gukuite mwiri wa uria urari munene wa mbiraru General Francis Ogolla. Kiharo-ini kia Ulinzi Complex kambi-ini ya mbiraru ya Lang'ata, maabitha mbiraru cia thi nyumu rĩera-ini na mbiraru cia mai-ini maikara mari cemba metereire kuheana gitio kia muthia kuri mutigaire General Ogolla guku federa ya bururi, federa ya mbiraru na federa ya gitaro kia Afrika irathiro igicurio nuthu muringoti ario federa ya President iguciritio nginya iguru. Family ya mutigaire ya atongoria kuingira kiharo-ini giki itongoretio ni mutumia wake Aileen Kathambi Ogolla na ciana ciake. Imwe kwa imwe ngari cia atongoria nene thirikari-ini ciingire kiharo-ini giki ari ni hamwe na ngari cia maminista, mucirithania munene wa watho, munini wa President udumwe na President. Mwiri wa General Ogolla waigirio kiharo-ini giki na ngari ya kimbiraru. Uyu wariguo muriugo wa muthia kuria o mbiraru akuonanagia gitio giake kia muthia kuhitukira kurugama na kuhura tharuti riria riothe ngari ino yagira mbere yake. Kuona Ogolla niwe urari abitha uria wa ngathi ya iguru muno hari mbiraru. Mwiri wake ukumagaritio ni maabitha ngathi cia iguru akuma brigadier aya ari maabitha kuma njata imwe kana 1 star. Being the Chief of Defence Forces, he did not have to attend the exercise due to his extremely busy schedule, but he chose to lead from the front by participating in the exercise, just like the rest of KDF personnel, in sync with his command philosophy, one force, one mission. Matongoretio ni ahunjia dini ya Gikristo na Githiramu. Maabitha ya kimbiraru moerera gukua mwiri uyu kuma ngari-ini maabitha ngathi ya brigadier magitongoria marumirirwo ni ngathi ya major na thutha wa marumirirwo ni maabitha ngia ngathi ya brigadiers. Mwiri wa General Ogolla watigwo njukwa-ini iria guikaritwo ni andu a nyumba yake hamwe na nene ya kimbiraru iratu ciake, ngofia na mathaga mangi ma kiwira makigirirwo ithanduku-ini. The casket is lying in is a very simple mbao ambayo hata haijapigwa randa, is very rough. I've just been told it actually costed 6,800 shillings. But tomorrow we'll be wrapping him in the sheets, we'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it, and just following the man he admired the most, Jesus Christ. Kurigana na ngathi yake na wira wake wa utwarithia wa ndege cia bara, General Ogolla ateithio na kumbukirio ndege ithatu cia guthi na thibidi ya iguru. Hizi 4 zimeweza kupita hivi sasa. Undu ria remereirwo ni kurathukirio mishinga 19 kuona arakwire ari wira-ini. Mwiri wa Ogolla ucokire kurutwo kiharo-ini giki no maabitha mbiraru wetereirwo gutwarwo muciĩ-ini gwake kaunti-ini ya Siaya utuku wa umuthi. Kwitukira igongona ria muthenya wa umuthi, General Francis Ogolla ni ateithitio ta njamba, ucamba wake ukiigananio na itio cia kimbiraru iria amukiritio ona ukiri-ini. Adini Kameme TV kuma kiharo kia Ulinzi Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbiraru wa Mwangi.